So much, Lucky Dube. The way it is mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ wakwa, niĩ njĩtagwo Baby Top. Aya, mwina keje original. Thank you, Lucky Dube, thank you very much nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Lucky Dube kwĩ hĩndĩ okĩte gũkũ Kenya. Twarĩ nake Safari Park. That was 19 Ndĩramũigua. Lucky Dube. Yes, nĩ okĩte Kenya. Aya. Yeah. 19 I think 90 something hau ũguo. Twarĩ nake Safari Park. Yarĩ na rwĩmbo kũu. Aya, aumĩte all the way from where? Yeah, so from aumĩte kwa base rĩu kwao. Aumĩte base. We are gonna find out. Yeah, rĩrĩa okĩte Kenya. In Kenya. Yeah. Wana Google. Just check. Twambe tuone Lucky Dube perform in Kenya. Yeah, yarĩ na show nene kũrĩa Safari Park. In fact, we were the curtain raiser. We. Wow. Twĩna maũndũ mũndũ wetagwo Daudi Kaso mwenyewe. Actually, it's true. Yeah, Daudi, twĩna na mũthuri wetagwo Daudi. 1998. Yes, Daudi Kaso mwenyewe. No ada arĩ Ngong Road we. Nĩathire Safari Park. O nĩathire nginya Yes, Safari Park. Park, yes. Oh, okay. Yeah. Haiya, nĩ aroneka nĩ okĩte rĩrĩ, nĩ okĩte Kenya, Lucky Dube nĩ okĩte 4th of December 98. Oh, we warĩ curtain Ngakũrehera raiser. rĩrĩ, ngakũrehera rĩrĩ. Nĩ nga rũciũ ndi. Ũndere mbica. Mbica ĩyo. Ma, Twĩna Daudi Kaso na Lucky Dube. Na mũndũ wĩtagwo JKN Productions. Haiya. Wa gũkũ mwena wa Nairobi. Ĩ nĩwe wa No gathe we gũtirĩ ũndũ wanga ũtarĩ wageria. I'm telling you, the Comesa region and even the Limpopo area and the whole world, I am. Nĩ maũndũ maku mahataganga. Nĩ kũhata mahata, niĩ ndimenyaga nĩ kũ gĩthiaga. He kĩũndũ kĩho. He kaũndũ gakwenda karorwo. Anyway, twĩna njorua ya kothi mũthenya ũmũthĩ, na rĩu twĩna my youngster, na twĩ live on Facebook, Kameme FM official fan page, na twĩna our one and only, our dear colleague, MCB Gathuva Men. Na waigua tũkĩhũra rege nĩ tondũ nĩ ũmwe wa host a Kameme kayũ ka mũingĩ a rege, na no hostaga mũgithi. He's one of the super producers. Listen to that introduction. One of the super producers in and in Mediamax, Kameme FM, kĩrĩa gĩothe wĩiguaga gũkũ gĩkĩina, gũtũnjiguĩra mbiri yothe tũrĩhaga, kĩndũ gĩothe ta kĩu, he is one of the top top producers. Na rĩu agagĩkorwo to gũgĩikara hau atĩ producer, agagĩkorwo no swing presenter, na agakorwo to swing presenter, he is also a host wa tabarĩra ya mũgithi na reggae show mũthenya wa Sunday. MCB Gathuva Man, andũ aingĩ mamũĩ hihi ta Brayo, nĩ ndĩmwĩtaga Brayo, no rĩrĩa athiĩ rĩera-inĩ akoragwo MCB Gathuva Man. Na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna our own dear brother, MCB Gathuva Man. Na nĩ athiaga Mwea mũno, niĩ ndiciagĩraga. Ndeciria nĩ kuo hihi akihikanĩtie. Ĩĩ, no nĩ Mwea. tũgũkĩmenya nĩ mahuti marĩkũ agĩthiaga gwetha mĩena ĩyo. Yes. Good morning, MC. Good morning. I am the one and only Baby Top hosting you today. Atiriri, atĩ nũ no ũrĩ waikara haha. Nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Na nĩ ngakena mũno. Team Canjamũka. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũni invite. Ndirĩ ndaikarĩra haha. Oh yes. Actually, hau onani ndirĩ ndahaikarĩra, koguo wahaikarĩra mbere itũ. Oh, ndũraikarĩra? Oh yes. Ĩni. Nĩ kũndũ mzee Kĩhenjo ũrĩ host. Aikare mwena ũrĩa. Kĩnguga atĩa? No kũrĩ ũka kĩũndũ, no kũrĩ ũka mũthenya ũmwe. Na ndũkarage hena mũgeni. Nani njikarĩre mwena wa guest. Yes. Koguo karibu sana. Asante sana. Tũgakena mũno na tũgatĩĩka mũno. Ah, nĩ tondũ no wega gũkoragwo twĩna tũkĩ appreciate each other ona twĩ colleagues. Yes, true. Kũndũ kũingĩ na kũingĩ andũ no kũthianĩra mathianagĩra na rũmena rũingĩ na wĩiru mũingĩ, no ithuĩ tũgakũ appreciate na tũka appreciate wĩra waku na tũkaigua nĩma nĩma we wĩ njorua. As one of our top producers in Kameme FM Media Max, na ũgakorwo wĩ mũndũ mwega, bills citũ igathiĩ wega, na gũtarĩ producer actually gũtirĩ wĩra na gũtirĩ mbeca, koguo gũtirĩ mũcara. Koguo nĩ mũndũ very key thĩinĩ wa Kameme, na agĩkorwo no mũtangathi, maũndũ magakorwo me mega. Ng'ano icio ingĩ ciothe, ngwendaga gwĩka introduction ya my guest nĩgetha ũhoro ũcio ũngĩ na ng'ano icio ingĩ ciothe tũigue rĩu kumana kũrĩ Brayo mwenyewe, tũtanakinya kũrĩa atuĩkĩire MCB Gathuba Man. Karibu sana, gamba ũgeithie mũthikĩrĩria. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na Na nja ya Kenya. Nĩ niĩ MC Big Thufaman. Yes. Na ngakena mũno gũka thĩinĩ wa team Canjamuka. Wagwan. Canjamuka. Ĩni. Team Zagwan. I love that. Ta njĩra I'm so atĩrĩrĩ happy. Brayo, we are also so humbled. Rĩu we Brayo, kwanyu nĩkũ kwanja? O gwitũ nĩ Kĩmende. Nyumĩte Aya. harĩa Kĩmende. Wĩ wa Kĩambu? Ĩĩ, ndĩ wa Kĩambu. Haiya. Ĩĩ. Kĩmende kũ, gĩcagi kĩrĩkũ? Kĩmende harĩa handũ hetagwo Bathi. O wĩ wa Bathi. Kana Magina. Gatagatĩ wa Magina na Kĩmende rĩ, nĩ harĩ gacagi getagwo Ndemu. Ndemu. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ ndemu kũu. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho- Kwanyu gwĩtagwo Ndemu? Gwĩtagwo Ndemu. Wa kwa Ndemu. Ĩĩ. Ah, I love that. Na rĩu kũu wĩ kwa wĩ kwa nyina wa ũ kũu Ndemu? O kũrĩa Ndemu rĩ, no uge nyina wa Gathuba Nyina wa Gathuba. Kana nyina wa Mwangi. Nĩkĩo nĩ ta Mrs Mwangi. Akoragwo kũrĩa nĩ deputy principal wa cukuru ĩtagwo Kirenga High. Wewe. Nĩ mwatonga. Atĩ Gũtũbangaiza. Ũka gũtũikaria gũkũ. Gũtũikaria. Ah, nĩkĩo rumanaga ũguo gũkũ. Waragia ũrĩa ũkwenda. Eh, ai, ona tũngĩgĩkanja rĩu cũ ĩyo. Aya, ehe. Anyway, nĩ deputy principal. Etagwo nyina, etagwo Mrs. Mrs Mwangi. Mrs Mwangi. Aĩkanĩte Mrs Mwangi. Na marĩtwa make nĩwe wĩtagwo maitũ? Maitũ nĩ nyina wa Gathuba. Nyina wa Gathuba. Ĩĩ, No kana- nĩ arĩ marĩtwa make? Ĩĩ, etagwo Nyokabi, Susan Nyokabi. Susan Nyokabi kana Mrs Mwangi. Kana Mrs Mwangi. Nake baba wanyu nĩwe wĩtagwo? Baba etagwo Joseph Joseph Mukenye. Joseph Mukenye. Mukenye. Nake tuwe rĩu Mr Mwangi, no rĩu we nĩ retired teacher. Oh, Yes, athomithagia retired kũ? teacher. Athomithagia Lari High School, cukuru ĩtagwo Lari High School. Itonga cia Kĩmende. We kũrĩa Ndemu, rĩu ũgĩgĩciarĩrwo kũrĩa Kĩmende Ndamu? Eh, ndiaciarĩirwo Ndemu, ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo he gatagatĩ wa Mombatha Ngai. na Nairobi. Ndendia kwĩra nĩ itonga. Nĩ nĩ mahota gũthiĩ tura. Kaũtangĩkira kĩonjo kũigua rũgano. Reke twambe tũiye haha gũciarĩrwo na kũu. Haha gũciarĩrwo na kũu. Nĩ tura. Ona hĩndĩ ĩyo agĩciarwo rĩ. Ndeciria nĩwe Arimũ maikara maikaraga kũu. arimũ nĩwe nĩmatransferagwo mũno. Yes. No acio mathiĩte maica. Waciarĩirwo kũ? Handũ hetagwo Sultan Hamud. Oh, Sultan Sultan Hamud. Hamud nĩ gatagatĩ wa Nairobi na Mombatha, ĩĩ. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ndaikaraga na guka. Yes, tondũ my mom agĩire thukuru. Areke tũthiĩ aya hena gacũrĩ we aya. Yes, my mom arĩ We nĩwe first born? Nĩ first born. Arĩ university, koguo hĩndĩ ĩrĩa akĩgĩire kijana rĩ, akĩmũtwarĩra guka nĩguo athiĩ arĩkie cukuru na agĩethe wĩra and all that. Rĩu we waikaraga Sultan Hamud? Ĩĩ, kũu ndaciarĩirwo. Nĩ kwa guka wanyu? Ĩĩ, ikara na guka for a while. Guka hĩndĩ ĩyo arutaga kwa reri. Ĩĩ, nĩ mandĩkĩtwo kwa reri. E ndereba kana e mbici? Njua auga arĩ engineer, no ndirĩ sure. Ũgũrora nĩrona na ũgwati. Amuona ũguo rĩ. Na guka wanyu eho? Aca, nĩ ahurũkire. Ahurũke ũhoro. Ĩĩ, nĩ ahurũkire. Koguo rĩu we nĩ wambire gũikara na guka wanyu? Ndaikarire na guka. Ehe. Na mamu wanyu rĩu akũgĩa we arutaga wĩra kũ? Arĩ Arĩ cukuru, arĩ KU. Oh, nice. Ehe ehe Rĩu tũgĩikara Sultan Hamud for a while. Tũgĩcoka rĩu tũgĩthama, tũgĩthiĩ rĩu Kamba. Kamba. Tũkĩambia gũthiĩ Kĩmende, harĩa gacagi getagwo Hilton, gatagatĩ wa Kĩmende na Kamba. Mamu wanyu arĩ kicukuru? Ĩhĩ, rĩu we arĩ o cukuru, rĩu niĩ ndĩrathiĩ na guka haha. O guka arĩ engineer? Ĩĩ. Kwa reri? Aritaya rĩ, rĩu nĩ wakĩmenya kũrĩa nĩ nyũmba mahetwo cia kwa reri. Ya cia reri. Ĩĩ, rĩu tũgĩcoka gĩcagi, tũgĩthiĩ kũrĩa Hilton. Ĩĩ, rĩu mũgĩthama we na guka wanyu na cũcũ wanyu na ciana rĩu ici ingĩ? Cia Cia cũcũ. Yes. Rĩu guka rĩu nĩ aritaya? Guka nĩ aritaya. Na mamu no arathoma? Mamu no arathoma. Rĩu niĩ ndĩragĩikara kũrĩa na cũcũ na na kĩ. Rĩu na uncles ciakwa ndĩmetaga na marĩtwa tondũ twakũrire Mwakũrire mwĩ hamwe? Twĩ hamwe. Yes. Na nĩ ũkũnanio nĩ guka ndũĩ rĩu guka nĩ matũranagia mũno na cũcũ rĩu na kũnyua ngogoyo. Ndahanaga ka last born. Nona. Rĩu ũgũthomera ũkĩingĩra natharĩ gũkũ? Ngĩingĩra natharĩ gũkũ. Hilton? Ĩĩ, Hilton. Ngĩthoma natharĩ yetagwo Wawa. Ehe, atĩ wawa karĩ ta cia Sakanja ĩ muoyo ĩyo ũkĩingĩra wawa. Waba mũndũ no anyite kĩndũ. Ehe, ehe. Yes, ndauma Wawa rĩ, ngĩthiĩ Kamba Primary. Ehe, na mamu no arathoma? Mamu rĩu Koguo ũrathomithio nĩ guka wanyu? Rĩu ndĩrathiĩ na guka. Oh no. Yes. Ehe, mũrarĩa cia ritaya hamwe? Ĩĩ, Wow, wakĩona. Ngai amũrathime o harĩa arĩ. Ĩĩ. Ngĩthiĩ Kamba Primary kuma class 1 nginya class kĩndũ class 1 and 2. Rĩu hau nĩho my mama angĩrire. Arĩkia cukuru? Rĩu andĩkwo, rĩu nĩ mwandĩkwo, rĩu already nĩ teacher, nĩ arutangĩte wĩra. Hĩndĩ ĩyo araruta wĩra kũ? Hĩndĩ ĩyo arĩ Murang'a, agĩcoka agĩũka agĩthiĩ secondary ĩtagwo Kĩnarĩ. Ĩĩ. Rĩu agĩkũgĩra? Rĩu Kĩnarĩ nĩguo angĩrire. Tondũ kũu nĩ maraheo nyũmba cia arimũ. Yes. Rĩu we ũkiuma kũ cukuru ĩno ningĩ? Ĩyo ngiuma Kamba, ngĩtwarwo rĩu Bathi Primary. Bathi Primary. Yes. Rĩu kũu nĩkuo gũthoma nginya 8? Nginya class 8. No gũkwanga ndũgũkĩingatwo, ndũĩ mwarimũ no arakĩona tũbeca hĩndĩ ĩyo? Reke tuge ndarĩ ndaremereirwo, tondũ hĩndĩ ĩyo cukuru rĩ, twarĩhaga kĩndũ 100. Ĩĩ, rĩu ciringi 100 rĩngĩ paia, rĩu hau ndigwĩciria no akĩage ciringi 100. Nĩ harĩ hega. Ĩĩ. Ũgĩthoma wega? Yes, hau harĩ hega nĩ tondũ Ũgĩkĩrĩkia? wega. Na ngĩkĩrĩkia nginya class 8. Ndakĩrĩkia class 8, ndakĩhetũkire. Wega. Ĩĩ, ndahĩtũkire. Ndiagũire, tondũ ndetirwo Kijabi Boys. Ah, Kijabi Boys. Yes. Ĩĩ. Koguo ndathire wega hau. Hĩndĩ ĩyo rĩo wiki kana nĩ kũgĩirwo ciana ingĩ? O rĩu rĩ, my mom rĩu nĩ akĩgire brother yakwa na akĩgĩa na akĩgĩa. Ũratheka. Rĩu nĩ ahikire? Rĩu nĩ ahikire. Rĩu nĩ ena Mr Mwangi? Rĩu na Mr Mwangi. Hau nĩho rĩu brother yakwa agĩũkire na sister yakwa. Na your sister. Yes. Wow, rĩu ũgĩthiĩ Kijabi High School? Ngĩthiĩ Kijabi High School. Rĩu maũndũ rĩu nĩ slide, rĩu nake ũyũ no teacher. Mzae nĩ teacher na rĩu mathĩ no teacher. Yes, o tũtanathiĩ high school rĩ, he kaũndũ ingĩ advice ladies. Nĩ wega mũno rĩrĩ wagĩa mwana rĩ, ũgaikara nake. That is what I would advise, na story ĩyo ndakũhe hau kidogo. Tondũ harĩa ndaumire Kamba rĩ, ndoka gũkũ ndathiĩ Bathi rĩ, ndarĩ na challenge kidogo, tondũ maica ma kũrĩa Kamba maguka maguka na cũcũ. Yes. Rĩu kũu nĩ gĩcagi gĩa biũ. Gũka gũkũ gũikara na mamu rĩ, Mũtiramenyana wega. Nanyita arabu rĩu mũrarĩa mũgate ya Blue Band na niĩ ndiakĩũrĩte Blue Band. Nanyita arĩ ka adjustment keho karĩ karitũ kiasi. Yes. Koguo we twagĩa ciana tuona handũ if you are in a position gũikara na mwana waku, tondũ nĩ ũkuona mamu wanyu akũgĩrire ona wĩra, tiga kũrekereria ciari atĩ reke aikare kũu nĩkuo amenyerete. Ikara na mwana waku nĩgetha mũkabond. Na nĩ wahotire kũbond na your mother? Yes. Koguo rĩu wenjirie Twabondire. kwaria na gũikara na mamu wanyu wĩ class K? Day 3. Wow. I love that. Ma girls ta ithuĩ twakĩnyita rĩu ũhoro ũcio. Wanyita ũhoro ũcio? Rĩu na rĩu tũgatigĩra arũnja ciana, rĩu tũgathiaga ta atĩ ta ageni arĩa angĩ. No nĩ twanyitaga point kau. Yes. Rĩu ũgĩthiĩ high school? Ũgĩthiĩ high school, Kijabi Boys. Kijabi Boys, reke njuge ndiarĩtie gĩthweri mbere ĩyo. Nĩwe warĩ wawa rĩu gũkũ nĩ ae iyo? Rĩu kwĩna gĩthũngũ? Rĩu kwĩna gĩthũngũ, kwĩna nginya ahĩndĩ. Ndionete mũhĩndĩ mbere ĩyo. Rĩu nĩ ndarĩ na ka adjustment bado ga form Rĩu one. wĩ ka village boy ga biũ. Yes. Nĩwoka Kijabi Boys, waigua andũ mararia cengi, tondũ waigua cengi wona ahĩndĩ. Nĩ ũmakire. Ũmakire. Rĩu wĩ harĩa wĩ wa kũrĩa ndemu na wawa. Yes. Rĩu ka form one adjustment hana harĩa. Ĩgĩkorwo nĩ problem. Yarĩ challenge kiasi. No ndwakeregire cukuru? Ĩĩ, ndathomire. Ĩĩ, ndathomire rĩ, tondũ rĩu nĩwamenya rĩu umĩte gĩcagi, no nginya ũjikaze. Ndũrĩ na choice. Rĩu nĩ ndejikazire hau ũguo, nda adjust wega form 2. Let's say nda adjust form 2 na ngĩgĩthoma wega we. Gũkũpu na maica. Yes. Hatarĩ na pa problem. Without a challenge. Ngĩkĩrĩkia. Na gũtirĩ na fee challenge, rĩu maica nĩ magĩrire, rĩu nĩ gũthiĩ wega. Ĩĩ, rĩu nĩ kwega. Akĩrĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ kwega biũ. School fees mũtiragiana. Aciari nĩ me capable. Ndũ mũthenya wakwa arĩ wĩra, koguo nĩ mararĩha school fees atarĩ na thĩna. Nawe ũgĩthoma? Na niĩ ngĩthoma Nĩ wega. ũkũhetũka? Ĩĩ, nĩ ndahĩtũkire. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũratheka? Twenda kũmenya mũhĩtũkĩre. Nĩwahĩtũkire no? Ti kũhetũka gwa gwĩtwo university. No kwega. Ĩĩ, nĩ kũhetũka kũu ũguo. Gũkũhetũka gwa flying colours nĩguo njiguaga makiuga. Ĩĩ, na he kũhetũka kwa rĩrĩ, rĩu thiĩ wĩcirie nĩ atĩa ũrenda. Ũngĩenda gwĩka. Yes. Ĩĩ. Na nĩguo ndekire. Niĩ result ciakwa ciauma, Warĩ na kĩ? Kaũtangatha gũkũ. Ĩĩ, nĩ ũtarakĩhenania. Ya no nginya tũ motivate rĩrĩ. Rĩu machari marĩa maratũthikĩrĩria nĩ mararĩkiri form 4, rĩu marauga, "Sasa manze, mi unajua hata naweza kunywa rat rat juu nilikuwa ninataka kwenda UoN." Makaigua atĩrĩrĩ, kanda ici maraigua gũkũ ikiuga gathubameni rĩ, onacio ti atĩ ciarĩ na maĩ ũguo. Nĩguo. No nĩ cianjirie handũ na igĩthoma kothi iria ciathomire na igĩtobora. Nĩguo. Yes. Yes, ndarĩ na C plus. Ĩyo kĩrĩ njega. Yes. Na nĩ languages ndahĩtũkĩte wega, koguo nĩ ndaonaga journalism no nyingĩrane nayo. No rĩu kũrĩa, okay, onokorwo my mom na my dad nĩ arimũ rĩ, kaũndũ gaka ka Ũtuĩke warimũ. Kaũndũ gaka ka journalism rĩ, matiragatambũra. Matianyitaga, matianyitaga ũrenda gũtuĩka kĩ. Na in fact, njũĩ cia kothi ingĩ arĩa ndehete aciari ao marĩ arimũ nĩ makororaga problem kau. Mendaga matuĩke arimũ. Yes, tondũ menda ũhetũke we ũthiĩ ũtue university, wĩke teaching. Teaching nĩ automatically warĩkia university wone wĩra, ũtuĩke mwarimũ. We na wagĩa ũcio ndĩrona mũhianaine biũ biũ biũ. Wona? Rĩu ũgĩtuĩka ũrenda gũtuĩka mwarimũ. Yes. Na we nĩ ũrenda? Eh, ũhoro wa arimũ rĩ, ndiawendete, ona ndiawĩciragia actually. Yes, ndiawĩciragia. We waigua wĩna passion ya gũtuĩka journalist. Yes, tondũ ona high school rĩ, high school niĩ ndakoragwo mũno entertainment. Clubs. Ndakorwo ndĩ MC wa events cia cukuru. Already ndona ĩyo nĩyo area yakwa. Nĩ warĩ na talent. Yes. Yes. Drama festivals, all that, ndarĩ na passion ĩyo nene mũno ya ngo ĩyo. Hatirĩ kũndũ wathiaga mwena wa agriculture kũhanda mboga? Gũtirĩ. Wow. Rĩu warĩkia, rĩu ũgũ convince aciari aku atĩa? Rĩu wĩna grade haha, rĩu nĩwe wĩcirie. Rĩu ona nĩ wĩkĩrire mind yaku haha nga hatirĩ kambĩ. Hatirĩ private campus njiguaga nĩ cigĩthiagwo na marks cigana ũna. Rĩu mũgũtwarana atĩa? Rĩu haha rĩ, aciari mambire rĩu gũkira na niĩ ngĩũka Nairobi niĩ mwenyewe. Kwau? Ti kwa mũndũ, nĩ ngari ndaingĩrire ngĩũka Nairobi. Kuma Kĩmende? Kuma Kĩmende, ngĩũka gwetha thukuru tondũ ndĩrenda gwĩka journalism. Rĩu ndathiĩ gũka ngĩroraga nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩbundithanagia journalism. Nĩguo ndathire thukuru ngĩona Nairobi Aviation College, a school of journalism. We ũrenda o gĩbaũ kĩandĩkĩtwo journalism. Journalism. Ngĩthiĩ kũu ngĩmera niĩ rĩ, ũũ nĩguo ndathomire, gĩkĩ nĩkĩo ndagĩire, rĩu no njĩtĩkĩrwo gũka gũkũ? Makĩnjĩra hatirĩ na thĩna, we school fees nĩ ĩno tũrĩhaga ũũ per term, per semester and all that. We ndona wĩ qualified, it's up to you, ũthiĩ warie na aciari aku mũrĩhe school fees na kĩ na kĩ na admission letter ngĩneo. Ũkĩambata Kĩmende? Ngĩthiĩ Kĩmende. Ũgĩkora Mr and Mrs Mwangi? Yes. Ngĩmera niĩ ndoyo cukuru ya journalism na ĩrarĩhwo ũũ. Mandora makĩona, ũyũ nĩ amuĩte ũguo nĩguo arenda. Yes. Ũyũ ndarenda gũtuĩka mwarimũ. Ũyũ, yes. Makĩnjĩra angĩkorwo ĩyo nĩyo school fees tũrĩrĩhaga o every month, every month. In installments. In installments. Yes. Thiĩ mũiguithanie na cukuru na wanjie maica maku ma gwĩthoma journalism, and that is what I did. Ngĩcoka gũkũ aviation, tũkĩanjia kũrĩha school fees, yes. Na ũkĩingĩra cukuru? Na ngĩingĩra cukuru. Hau niho ndanjirie rĩu gũthomera journalism. Yes. Kwamba kũnyitĩrĩra hau. Yes. Ona kwĩyũmia no kwega. Kwĩyũmia nĩ kwega. Ndani nĩoka. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Alright, tũgũcokereria na njorua itũ ya kothi, tũgũcokereria twĩ live, thutha wa mohoro ma thaa 6. Wow, interesting, eh? Yeah, na no tũkwĩrwo atĩa nĩ Dan Soso? Ena maũndũ maingĩ no nĩ